Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ Akenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri mabũrũri-inĩ matiganĩte? Ĩno nĩ tabarĩra ya Kũraya na Mũciĩ, nĩ ngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri magacoka nĩ kwĩyendera kwao, amwe makadipotwo, amwe magathiĩ magaikara kũu makonera mĩaramano kũu. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na kĩũria gĩakwa kĩa mbere tũtananjia tabarĩra ĩno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũigithia? Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũgĩa na gaburoti kana kamũgũnda kana ũndũ ũngĩ ũngĩka na mbeca ciaku? Kĩũria kĩu nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩnjokeria. Aranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Andrew Mũthee Gĩtaũ ũrĩa nĩwe mwene kambuni ya AMG Realtors, na tabarĩra-inĩ itũ ya ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG nĩyo ĩtũnyitĩte guoko. Koguo ngwenda tũnyite Andrew ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ atũtarĩrie makĩria. Andrew, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno Njambi. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkĩ gũgĩkaribithia gũkũ. Gĩkũyũ gĩakwa ti ta gĩaku, ndaigua waria Tũkũruta nakĩo wĩra o ũrĩa kĩhana. Thengiũ mũno. Karibu sana gũkũ. Asanti. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kambuni ya AMG kumagaria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ. Koguo tũtarĩrie na njĩra nguhĩ, Andrew nũ? Andrew nĩ mũthuri wĩ mũtumia ũmwe na ciana inya. Na gĩkũyũ-inĩ njiguaga ciana ititaragwo no nĩ ndagĩtara. Tũirĩtu tũtatũ twega mũno na kĩhĩĩ kĩmwe nĩkĩo last born gĩakwa. Na makĩria ma ũguo ndĩ mũkristiano na njuge ndĩ mũhonoku na makĩria ma ũguo nĩ niĩ mwene kambuni ya ĩtagwo AMG Realtors na tũrutaga wĩra wa kũgũra na kwendia mĩgũnda thĩinĩ wa thĩinĩ wa Kenya. Kanyoni gakwa gakanjĩra he hĩndĩ warĩ nja wa bũrũri. Ĩĩ nĩguo. Wathire rĩ? Wathire atĩa? Okay, rita rĩa mbere ndathire 2006 na ndakoretwo ndeka ũhiki. In fact ndekire ũhiki nĩgetha hote gũthiĩ na mũtumia wakwa tondũ ndarutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Colgate Palmolive. Andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ, nĩyo yendagia ndawa ya magego ya Colgate. Ndarutaga wĩra nayo gũkũ na nĩo mandũmire mwena wa US. 2006 yarĩ rita rĩakwa rĩa gũthiĩ gũikara nja. Nĩ ndathiaga ngagĩtũmwo nĩ wĩra ngathiĩ wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ ĩgwĩcera ngĩruta wĩra. No rĩu makĩnjĩra thiĩ permanent ngarute wĩra kũu. Headquarter yao ĩ mwena wa New York kũrĩa United States of America. Na ngĩgĩthiĩ ngĩgĩka ũhiki na ihenya tondũ ndiakĩendaga gũthiĩ gũkũ gũgĩikara ndĩ Koguo mbere wiki. ĩyo karĩ ka mahuti-inĩ. Ĩhĩ, nĩ He mũndũ mũndũ nda wanyitĩire thĩ nĩ kĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ akĩgamba ndacemani hĩa. nĩ mũndũ ndacemanĩtie nake na tũgakĩendana. No rĩu twagĩbangĩte ũhiki tũgeka September. No rĩu May kambuni ĩkĩnjĩta ĩkĩnjĩra nĩ ĩrenda thiĩ by June. Ngĩkĩmera kwĩna mũndũ ũrakĩenda gũkĩhikia. Kwĩna mũndũ ndĩrenda gũthiĩ nake. Makĩnjĩra rĩu ĩtangĩkorwo ĩ official nĩ mũhikĩtie mũtingĩhota gũthiĩ nake. Kambuni ndĩngĩkũrĩhĩra no ũmũrĩhĩire. Rĩu tũgĩkĩrehe ũhiki forward tũgĩwĩka June. In fact twekire ũhiki witũ Thursday. Thursday na Gĩkũyũ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Aramithi. Aramithi. Tũgĩka tũgĩka Aramithi. Saturday tũkiumĩra na tũgĩikara kũu ona kana gaitũ ka mbere gagĩciarĩirwo kũu. My first born wĩtagwo Mũrugi. Twauma kũu nyingĩ tũgĩthiĩ direct mwena wa South Africa nakuo tũgĩikaranga. Ga second born nako gagĩciarĩrwo kũu. Nĩguo rĩu ndagĩcokire ngĩciria ngĩcoke Kenya. Koguo nĩ njikarĩte nja na nga, na, na nga experience maica macio ma gũikara rũraya. Ndũĩ bũrũri ũcio, ndũĩ mũndũ, no nĩ watũmwo wĩra. How did you start? Rĩu ndakĩrĩ na mũnyaka mũno tondũ rĩu nĩwakĩigua ndinathiĩ kwetha wĩra ũndũ wa mbere. Koguo hau nĩ njugaga nĩ kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ wĩra wandũma na nĩ mahete kĩndũ gĩtagwo accommodation, yani kũndũ gwa gũgĩkoma, nyũmba, nĩ mahete nyũmba. No rĩu kũrĩa rũraya nĩ kũndũ nĩ kũndũ nĩ kũndũ kwa magegania mũno. Tondũ ũngĩ compare na Kenya rĩ, Kenya ta rĩu rĩrĩa mũgeni aroka, ithuĩ nĩ ithuĩ twathiaga kũmũgĩra airport, tũka make sure nĩ twamũtwara nginya mũkawa-inĩ. Kĩroko tũgoka tũkamuoya, Tũkamũtwara wĩra-inĩ obici. Rĩu ndĩrakwĩra, rĩu rĩrĩa ndakĩrutaga Colgate kũrĩa, nao makwĩraga gwaku nĩ kũna. Wakinya airport woe taxi, taxi nĩ ndora 100 kuma hau nginya gwaku. We ũthiĩ wethe gwaku, nĩ ũgũkora cabi hana nĩ ũranyita. Haya, ũcoke rĩu nĩ wakinya Monday, ũroke wĩra, wethe kũrĩa kambuni ĩrĩ na wĩkinyie wĩra. Kũrĩa gũtirĩ mũndũ wĩ tha cia gũthaitha kana gũkũrũgamĩrĩra kana gũgũteithia. Mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩrũgamĩrĩra. Jitegemee. Jitegemee. No tũkiuga ũguo rĩ, ona nao kĩndũ kĩrĩa makoragwo nakĩo rĩ, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo, ta rĩu signage ciao nĩ njega mũno, ĩ directions gũkuonia bara ĩno nĩ ĩno, ũgũthiĩ ũũ, ũgũthiĩ ũũ, koguo wĩna address nĩ ũkũhota gwĩtwara. No rĩu mũndũ nĩ arigagwo atĩrĩ, kaĩ andũ aya hihi matanakĩnyenda? Tondũ rĩu rĩ, matirangĩra, ithuĩ tũtũratũmagĩraga. Nĩ tondũ hospitality itũ one, as Africans, one, one, ona one, tũtekuga Kenyans, one. Nĩ koragwo nĩ twendete ageni mũno. Ona kwanyu nĩ gwakoragwo na tũthani twa ageni, tũkirathi twa ageni. Mũgeni ona nĩ ka kĩndũ juice. very special. Ona ka juice Twakona gatanyuagwo. hĩndĩ ya ageni. Rĩu maũndũ macio nĩ Rĩu mamakagia kũrĩa mũgeni mũndũ. ndaratambũrwo. Rĩu we ũke na wanjie wĩra, wathiĩ ũkarigwo ũkaneo nĩ desk. ithaa, ũkaigua yes. Ũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa. No rĩu maũndũ macio nĩmo mũndũ akĩmenyaga ĩyo nĩ culture yao, na ti kuga atĩ nĩ njũru, no kũrĩa ĩ different na ithuĩ. We na kũrĩa nĩ ũrĩ wakonwo? Nĩ ndakonirwo. In fact rĩu reka ngũcokie thutha. Ndeka ũhiki rĩ, rĩu rĩu nderwo no nginya thiĩ June. Nĩ twakĩrehe ũhiki mbere, tũgĩka mweri 8 wa June, tũkiuma mweri 12 nĩguo ndagĩrĩirwo nĩ kũripoti wĩra. Rĩu twakĩrire andũ matũhe mbaca handũ ha iheo ici cia metha na thani na kĩndũ, nĩge tondũ nĩ gwĩthiĩ twagĩthiaga na andũ magĩtũhe mbaca ndungu we. Ndakinya kũu rĩ, ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, niĩ ndĩreciria tũgũre mburoti, nĩgetha mbeca ici rĩu ici twaheo ta kĩheo thĩinĩ wa ũhiki, nĩgetha tũririkanage ũhiki witũ na kaũndũ karĩa twekire atĩa, twahotire gwĩka nĩ ũndũ wa ũhiki. Ĩ tondũ mbeca waiciga hau no kũrĩa ũkũrĩa. Rĩu tũgĩtũmĩra mũrata witũ warĩ wĩra-inĩ wa kwendia mĩgũnda, tũkĩmũtũmĩra mbeca icio na agĩtwĩra nĩ agũcagũrĩra kea na tũgĩtũmĩrwo rĩciti. Ĩ nĩ ũramenya kuma 2006 nginya ũmũthĩ ndirĩ ndona mbeca ciakwa, tũtirĩ tuona kea, tũtirĩ tuona title, no ng'ano, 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 ng'ano. Na ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno. Ũmenye rĩu ĩno nĩyo kĩndũ Amba kĩrĩ ũtige. Yes. We wĩna kũrĩa Ndĩ nĩ kũrĩa New York. watũmire mũndũ wa gũgwĩkĩra due diligence ya kũmenya hihi mũgũnda ũyũ wĩho kana ndũrĩ ho? Rĩu rĩ, no igua nĩ mũrata ndĩratũmĩra mbeca, na akĩnjĩra nĩ ciagĩkinya, na ciarĩ mbeca nyingĩ, ciarĩ 650,000. Na 2006 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ona rĩu, ona ũmũthĩ, no mbeca nyingĩ. Ĩĩ, rĩu ndamũtũmĩra rĩ, akĩnjĩra nĩ acagũra kea. Ona in fact ona my father agĩthiĩ agĩkĩona na akĩnjĩra nĩ kĩega mũno. No rĩu no igua gĩtirĩ maratathi, gĩtirĩ kĩndũ, no niĩ gũtirĩ due diligence ndekĩte kũu nĩ Koguo ona search nĩwe ũrehokera gwĩka search? Gũtirĩ ona search ndekire ona kĩ, no mbeca tu ndamũtũmĩire. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie nĩ atĩ ndigũcoka kuona title, ndikuona mũgũnda ũcio, ona ndingĩkwĩra rĩu ũmũthĩ kũrĩa ũrĩ, kana nĩ wakirwo kana ndũrĩ wakwo. At what point did you know ndĩ mũkone? Nĩ ndamenyire ihinda rĩtarĩ rĩraihu mũno, tondũ ndĩrĩ o kũu rĩ, nĩ ndanjirie gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu angĩkorwo ndĩratũmĩra mũrata wakwa mbeca na cikorĩra rĩ, nũ ingĩtũmĩra Kenya? Na ũmenye wĩ rũraya kĩndũ kĩrĩa gĩkũrĩaga nĩ distance. Nĩ ũiguaga ũraihĩrĩirie mũno na andũ, kĩndũ kĩu na loneliness, kĩndũ kĩu nĩ maũndũ macio nĩ makũgũthaga mũno wĩ rũraya. Ũmenye rĩu wĩ wiki mwĩna mũtumia kũrĩa, ona no mũnyaka ndakĩrĩ na mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ wiki, number one. Koguo ndũrĩ na arata aku, ndũrĩ na family, rĩu a mamu wanyu, a sister cianyu, a brother cianyu, andũ arĩa muonanaga, gũtirĩ ũhiki ũretwo nĩ mũndũ. Na bũrũri ũyũ nĩ wa ũgeni, ndũrĩ mũndũ ũramenya. Mũthũngũ ndarakwenda. Wathiĩ restaurant ũkona nĩ matirakwenda kũu. Yani mũndũ nĩ agĩa na hard time mũno na ũkamiss mũciĩ mũno. Haya, kĩndũ kĩngĩ kĩgũthaga mũndũ nĩ weather. Weather nĩ ĩgũthaga mũndũ mũno, tondũ rĩu ũthiaga ũkagũtha. Tarĩu niĩ twathire in the middle of summer, riũa rĩkorwo rĩakanĩte, ndĩrakwĩra ũngĩrwo kũu nĩ waingĩra icua, ngwĩciria no wĩtĩkie. Ũcoke rĩu ũingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Rĩu niĩ ndanjirie kwĩyũria atĩrĩrĩ, surely na kũrĩa nĩ ndakĩheo ka allowance kanini, koguo nĩ ndĩrahota gũ save. Yani no ngorwo ndĩna mbeca na ndingĩhota kuona kĩrĩa ingĩgũra, ndingĩhota kuona mũndũ ingĩhoka ndĩmũtũmĩre mbeca na andũmĩre title yakwa ndĩrĩ o gũkũ. Kĩũria kĩu nĩ gĩathumbũrire mũno na ngĩanjia kũrota ĩ kĩoneki, ngĩanjia kũgĩa na kĩoneki. Kĩoneki kĩarĩ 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 kĩa very interesting tondũ ndanjirie kuona nyendĩtie kambuni ya kwendia mĩgũnda na ngaruta title ta thwiti, tondũ nĩ ndaiguaga nginya my father akĩina karwĩmbo karĩa kainagwo atĩ tũtigũcirĩra wendo tarĩ kĩ, tarĩ ta mũgũnda kana kĩndũ nĩ gĩaikara ta title. Ngĩanjia kũrigagwo atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga title ĩikare? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga title yage kuma na nĩ ũrĩhire? Ũkĩigua nĩ wanjia kũgĩa na mũrigo. Ingĩanjia kũigua kwĩna mũrigo ndĩ naguo, na ngĩanjia kũrota ngũrĩte mũgũnda ũyũ wa Del Monte wĩ wothe, ũkoragwo wĩ ĩka ngiri 22. Ndũĩ rĩu no no nyamũ ici ciĩtagwo building castles in the air. Nganjia kũrota ndĩũgũrĩte, ndĩũtinangĩtie, ngekĩra mĩũgithi kũu, ngauga gũtirĩ ngari kũu, andũ marithiaga na mĩithikiri. Yani nganjia kuona kĩroto ndutĩire andũ title, andũ makĩte manyũmba. Kĩroto kĩu gĩgĩthumbũra mũno nginya ngaigua rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra nyanjie wĩra ũyũ wa kwendia mĩgũnda. Na nĩ kĩroto kĩarĩ heavy mũno tondũ nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ rĩ, mũndũ wa thĩ akoragwo maita maingĩ akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngagĩa mbeca rĩ, ngagũra ngari, rĩrĩa ngagĩa mbeca rĩ, nĩngagũra mũciĩ, rĩrĩa ngagĩa mbeca rĩ, nĩngeka ũũ. Rĩu ũgakorwo wĩ handũ wĩna mbeca no kĩoneki gĩaku gĩtireka atĩa, gĩtirahinga. Rĩu ũgakĩigua wĩna ruo rũingĩ mũno. My father nĩ ingĩamũtũmĩire, nĩ twarĩ ndũgũ mũno na nĩ twarĩ na trust nene mũno. No nake my father endaga ngũre kũrĩa Mũrang'a gwitũ kũrĩa nyumĩte. Na niĩ ndĩrakĩenda mĩgũnda ĩno ĩkĩrĩ gũkũ Nairobi ĩno ĩrakũra na Maguta, ihenya. maguta, thiagĩ, thiagĩ. Yone, Kitengela hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ igũrũ. Nĩ ndĩrenda gũkũ Ruiru, ndĩrenda Juja. Rĩu ngaigua ndirenda niĩ kũgũra kũrĩa Mũrang'a, ndĩrenda gũkorwo ndĩ ĩ hĩndĩ ĩyo 2006. Ũndũ wa mbere wambe ũrore ka wambe ũtũmĩrwo title ya mũgũnda ũrĩa ũrenderio. Title nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa kũrora. We ũrenderio mũgũnda, title ĩno yandĩkĩtwo ũũ. Andũ aya mareĩta AMG Realtors, no title yao rĩ ĩrauga ũũ, ĩrauga John Kamau. John Kamau nũ thĩinĩ wa na relationship yao na AMG nĩ ĩrĩkũ? Tondũ marakwenderia kĩndũ, kĩndũ kĩu nĩ kĩao. Mũno mũno ũgerie mũno mũno ũkagũra mũgũnda wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia. Makorwo magũrĩte mũgũnda ũcio nĩ wao na nĩ wandĩkĩtwo nĩ wao nĩgetha mahote gũkwenderia. Ũndũ wa kerĩ, Google. Wona Google? Google na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Nĩ Google. Google. Nĩ wega ũka Google. Ũgungu rĩtwa rĩa kambuni ĩyo. Ũgungu mwene kambuni. Ũgungu yani maũndũ makoniĩ kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia nĩgetha wone andũ acio kana nĩ marĩ macira. Ta rĩu ũngĩ marĩtwa mamwe nĩ ũkuona mena macira ta 50 ma mĩgũnda. Ona ũngĩ ũngĩthiĩ Facebook kana ũthiĩ Twitter kana ũthiĩ IG nĩ ũkuona complaint cia andũ bei ĩrĩa arenderio. Kĩu nakĩo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Tuge area ĩrauma, tuge tũrendia Juja, mũgũnda Juja rĩ ũrauma 3 mirioni, 2.5 mirioni, ĩ kwĩna ka range keho. Ũgacoka ũgakora kambuni ĩrendia 700,000. Rĩu no nginya wĩyũrie ona wĩ cũcũ wa Joan, gũkũ kũrendio raithi ũguo nĩkĩ na gũkũ Juja ndĩrona Kũrendio thĩ ya value yakuo nĩkĩ? Exactly. Ũkeyũria kĩũria kĩu tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga kũgũtha andũ anyitaga andũ na njĩra icio, nĩ ahũthagĩra njĩra cia kũnyita andũ. Ũndũ wa mbere nĩ endagia kĩndũ below market value, tondũ kĩndũ kĩu ndagũrĩte we, kĩndũ kĩu ti gĩake, kĩndũ kĩu nĩ kũhenania arenda kũhenania na nakĩo. Koguo no ingĩre mũgũnda o wothe, ona ndũĩ andũ aingĩ nĩ marĩ mĩgũnda na ĩkoragwo ĩtigĩtwo o ũguo, ndĩrĩ fence, ndĩrĩ kĩndũ na gũtirĩ mũndũ ũmĩroraga. Koguo no oke na one mũgũnda na anjie kuga mũgũnda ũcio nĩ wake na nĩ akwendia, na ngere nginya Beacon, no mũgũnda ũcio ti wake. Nĩ wega kũrora title kana nĩ fake. Ũndũ wa mbere nĩ wega kũrora gwĩka search. Nĩ wega kũrora kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo kana nĩ kambuni. Title nĩ yoyagwo igũrũ ũguo ũkarora watermark, icio ciĩtagwo watermark. Nĩ wega gũkorwo wĩna wakiri mwĩhokeku, tondũ kwĩ wakiri matarĩ ehokeku onao. Ĩĩ, nĩ wega gwetha, na ũngĩenda gwetha wakiri mwĩhokeku no ũhũthĩre andũ arĩa angĩ. Ũketha mũndũ hihi wanagũra, Ũkamũria atĩrĩrĩ, we wahũthĩrire ũ? Nĩ mwega ũkorĩrĩria nĩgetha ũkamenya kwĩ wakiri mwega na kwĩ wakiri mũru. Nĩ wega kũria arata aku, nĩ wega ũka make sure nĩ wa visit mũgũnda ũrĩa na ũkarora nginya neighbors. Na no ũrie, ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore handũ harendio na gwakĩtwo na kwĩna neighbors, no ũthiĩ na ũthiĩ kwĩ neighbor, nginya watchman tu, watchman tu wa mũthenya, ũmũrie atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwenderio handũ haha ĩ, wonaga hagĩthiĩ atĩa? No akwĩre ndiũĩ, kana no akwĩre ĩ handũ haha mũndũ mwene rĩ akorwo rũraya na nĩ mũhĩndĩ. Haya, ũndũ wa gatatũ, wa kana, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kũgũra mũgũnda ti emergency. Take your time. Take your time. Mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩendio nĩyo mĩingĩ, nĩ agũri magaga, koguo mũndũ ndagagũteng'eria, ndagakwĩra atĩ broti nĩ ĩrathiĩ. Ĩyo nĩ ruga tũhũthagĩra thĩinĩ wa sales, no in actual fact, Atĩ amba wĩigĩrĩre mirioni 1 ũnyitage. Ũnyitage. Nĩ wanyita mũndũ ũcio ena bata tu na mirioni ĩyo ĩmwe. Ta rĩu nĩ wathiĩ kuona mũgũnda, nĩ wakĩra mũndũ ũcio he thikũ 2 rĩ, nĩ ngũgwĩta kana nĩ ũhũrĩre thutha wa thikũ 2, ũkona ona ndũngĩnina ithaa ũtahũrĩirwo. Mũndũ ũcio nĩ atige gũkũhe pressure, nĩ atige gũkwĩra mũgũnda ũcio waga kuoya ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ, discount ĩrĩa tũrakũhe nĩ ya ũmũthĩ. Mwĩre gũtikĩ na thĩna, okorwo nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ rĩ, we Nĩ athiĩ endia. na mbere. Ĩ nĩ mĩgũnda ĩkĩrĩ kuo na nĩ ũkũhota kuona. Tiga kũnyitwo tu nĩ advert ya mũndũ atĩ nĩ akũhe advert. Advert nĩ kĩndũ kĩmwe tu, no kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkĩrora. Anyway, rĩu tũthiĩte ũguo rĩ, ndĩ kũu South Africa nĩ ndatuĩtwo in charge wa Africa, maũndũ ma sales, na nĩ ndonaga hĩndĩ ciothe bũrũri ciothe cia Africa nĩ gũkũra irakũra na cirakũra na rate nene mũno. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi ngũruta wĩra thutha wa mĩaka 10 njugage kaba ingĩumire na niĩ ngerie gwaka kaũndũ gakwa, na Africa nĩ gũkũra ĩrakũra. Nĩ ndakĩanjirie gwĩciria no nginya nyume, no nginya nyume. Ngĩkĩra kambuni ĩnjokie Kenya, na ndacoka Kenya 2011 March ngiuma. Niĩ ona ndiakiumire gũkĩanjia kwendia mĩgũnda, ndanjirie kwendia ngari, tondũ my father who rĩu nĩ agĩpacĩte, nĩ apacire 09, njĩra sorry, ĩĩ rĩu nĩ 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 Sorry, ĩno nĩ wambĩtie na hinya mũno. Ĩni tondũ ndũrakĩmiuga rĩu nĩ ndeciririe nyanjie kwendia ngari, tondũ nĩ wĩra ndagĩkũrĩte naguo na ndaũĩ. No kĩndũ kĩrĩa itakĩmenyete nĩ atĩ mĩaka ĩyo ndaikarĩte nja, wĩra wa ngari nĩ wacenjetie. Wĩra ũcio nĩ wagĩthire ũguo ũgĩthũka na ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere naguo. Actually ngĩhĩa, ngĩhĩa biũ, ngĩigua wega Marĩ biũ. mahĩa matheri. Ĩĩ, mahĩa matheri. Ngĩanjia wĩra ũngĩ naguo ũgĩthũka, no ũcio twanjirie na partner nake agĩkorwo ti mũndũ wa marũgendo-inĩ. Kwĩ mũndũ wanjĩtĩire mũgũnda na nyuki, akĩnjĩra ndũke ũgũre kamũgũnda gũkũ na gũkũ nĩ kũratigia mũno. Ngĩthiĩ, enyendagĩria ĩka 1, ngĩgũra. Ndagũra rĩ, ngĩona kũndũ kũu nĩ gũthaka mũno. Tũrĩ o hau niĩ ngĩ decide nĩ ngũgũra ndĩ hau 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 site-inĩ. O ũrĩa tũkugaga mũndũ ndagakorwo na ihenya, niĩ ngĩkorwo na ihenya na ti wega ihenya rĩu. Ngĩ decide nĩ ngũgũra na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũrehe arata akwa magũre. Ũhoro ũcio wa mũgũnda ndanawenda mũno kuma tene, tondũ nĩ nyonaga, nĩ ndonaga kĩndũ kĩrĩa my father agũrĩte tene, waikaranga ũkaigua mbei ĩhaicĩte, ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Anyway, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haiya, wĩna andũ ũrenda kũrehe? Ĩĩ. Akĩnjĩra wona wendia rĩ, niĩ ngũkũhe Commission. Commission. O ĩka 5 wendia nĩ ngũkũhe ĩka ng'ima. He, thakame ya mũgĩkũyũ ĩkĩanjia gwĩka atĩa? Ĩkĩanjia gũcamũka. Na nĩ ũrakĩririkana Nduonaga rĩu toro ũgĩetha agũri a mĩgũnda. Ĩĩ, na nĩ ũrakĩririkana rĩu wĩra wa ngari nĩ ũhĩire. Nĩ ndagĩthire ngĩtũma email nyingĩ mũno kũrĩ arata akwa, na Ngai akĩndeithia mũno ngĩendia ĩka 25 o email tu. Hĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wĩra wa Koguo kwendia ũkiuma na mĩgũnda ciaku ithano. Ona ndaheire ciothe, no ndikĩũragia mũno tondũ nĩ athomithirie ũndũ, tondũ niĩ ndeyũririe atĩrĩ, ũrenda kuga kwandĩka email tu nĩyo ĩratũma mũndũ ngandĩka email ndagũtũmĩra ũkagũra? Nĩ aheire ĩka 2, no ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ wahe ĩka ici igĩrĩ rĩ, ndĩrenda na nĩ ũndute wĩra ũyũ, ndĩrenda kũgũra ĩka ciakwa rĩu nyanjie kwendia. Akĩnjĩra nĩ ona nĩ kuma ndĩrauma gũkũ ĩ, na ndĩna mũndũ ũrendia ĩ, reka ngwĩke atĩa, ngũhũre introduction. Akĩ introduce, ngĩgũra ĩka ciakwa 10, ngĩhinyanĩria mũno na ndiarĩ na mbeca. Rĩu kĩroto kĩrĩa nĩguo kĩanjirie gũcoka, kiuga haiya, ĩ nĩ ũraririkana ndarĩ na kĩroto gĩkĩ gĩa kwendia mĩgũnda? Rĩu nona Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Rĩu tũraria ũhoro wa ta mĩaka 10 after. Na nĩ hĩndĩ rĩu wambĩrĩria kũ execute. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ndanjia kũ execute. Niĩ ona ndĩragũra mũgũnda nĩ takũririkana atĩ ndarĩ na kĩroto kĩu. No ndagũra nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ngwanjia kũwendia atĩa? Ngiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩra ũyũ wakwa ndũkanathũke rĩ, kwĩ maũndũ ngwanjia nĩ kwĩ maũndũ ngwĩkĩra ĩtuĩke foundation, foundation ĩtuĩke yani pillar ya kambuni yakwa. Ũndũ wa mbere ngiuga kambuni ĩno ngũmĩta rĩtwa rĩakwa nĩgetha caitani kana ngoma ndakani tempt Gũkahĩtĩria mũndũ. Gũka, exactly, tondũ my father nĩ atũra anjĩraga ũmenye mũndũ nĩ rĩtwa, na ũngĩthũkia rĩtwa ndũkana recover, ndũngĩ recover kuma gũthũkia rĩtwa It is rĩaku. very true. Niĩ naniĩ baba witũ anjĩraga atĩrĩrĩ, no ũtĩki mĩaka mĩingĩ mũno One. gũthondeka rĩtwa, ũrĩthũkie na ndagĩka ici Ĩĩ, one kana ĩmwe. Ĩĩ. Kĩũndũ kĩmwe tu Na gĩgũthũkĩrie, rĩathũka. ndũngĩ recover. Ndũngĩrikava rĩngĩ. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, kambuni ĩno rĩ, ngũmĩta AMG. AMG nĩ initial ciakwa, Andrew Muthee Gitau, nĩgetha hĩndĩ ciothe ingĩgatuĩka tempted, ĩ tondũ caitani Ũkaririkanaga it is your name at stake. Exactly, I'm putting my name on the line. Ũndũ wa kerĩ ngiuga niĩ ndigũkorwo na ihenya rĩa gũthondeka mbeca, ngwendia mĩgũnda yakwa peke yake. Ngũgũra mũgũnda ngendia, na ngũgũra mũgũnda ũmwe ngarĩkia kwendia ngagũra Ngagũra ũngĩ. Ũngĩ. Ĩĩ, ũguo ũguo, na ngera Ngai, Ngai ũndeithie mũthenya ũmwe ngahota kũgũra mĩgũnda mĩingĩ, tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mwĩhokeku, ndikanathiĩ kũhenia andũ ngamera ndĩ na mũgũnda haha na ndigũrĩte. Number 3 ngiuga niĩ ndikanonia mũndũ mũgũnda haha na mũgũnda ũcio wĩ kilomita ingĩ 4 na kũu thĩinĩ. Ndikwenda kũhenia mũndũ. Ngiuga ndirikwenda wĩra ũtarĩ wa irathimo, kwenda wĩra wa kĩ wa kĩrathimo. Ĩĩ, ndĩragũra kamũgũnda ngerwo nĩ mita 3 kuma harĩa. Rĩrĩa twathire nderagwo nona harĩa itingĩ-inĩ iria harĩa haku nĩ hau. One, one. Kinya maitho matirona. Ona mati, ona matirona. Rĩu maũndũ macio niĩ tondũ ndaugire atĩrĩrĩ, ndingĩenda gwĩka mũndũ ũrĩa niĩ ndekirwo, tondũ ruo rũu nginya ũmũthĩ, no ũmũthĩ tu 2023. Imagine you remember it like it's yesterday. Yes, ona nĩ ndirikanaga ũrĩa ndatũmire mbeca icio, ũrĩa ndaiguire ndĩ mũkĩgu ngĩthiĩ kwĩra mama ũrĩa hikĩtie na tininĩte mwaka ũmwe nĩ twagũthwo. Rĩu ngarigwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ akuona hĩta akĩingĩra akĩnyita mũndũ ng'ombe atĩa. Nĩ mũndũ ũrana atĩa? O hĩndĩ ndakĩhikania Ĩĩ, nĩaringirwo. ĩĩ, nĩ aringwo mbeca o tũbeca citũ Tũkĩrina twa mĩaka mbere 10 tũgũkorwo tũiyĩtwo indo ci. Ũhoro ũcio ũrĩaga mũndũrũme ĩ, we ndũĩ ndũngĩmenya. Rĩu nĩ wakĩigua. Haya, ngĩkiuga niĩ nĩ ngwenjia kũ-guarantee andũ taitũ, tondũ taitũ ĩno nĩyo ĩtũraga andũ meteragĩrĩra. Ũkagũra mũgũnda, ũgaka, ciana ciaku cigaikara kũu, we ũga-pass, ciana ciaku cikoya nyũmba ĩrĩa na ĩtirĩ taitũ. Rĩu ngĩra Ngai niĩ ndũkana ũndeithie ndikanagũre mũgũnda ũtarĩ taitũ, kĩndũ kĩu ona gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara kĩrũgame in a court of law kana kĩrũgame ĩ kiuge atĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩaku. Icio nĩcio pillar ndaugire, na ngiuga niĩ nĩ kũra guarantee andũ 60 days, atĩ ũkĩnina thikũ 60 ngũkorwo ngũnete taitũ yaku kana ngũcokerie mbeca ciaku. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, tiga nĩ digitalization ĩno yokire ya Nairobi yatũndirĩire project ya Juja, ĩyo nĩyo yathire more than 60 days. No project citũ ciothe, na tũkoretwo na more than 25 projects, gũtirĩ ĩ different places, gũtirĩ kũndũ tũrĩ twaikaria taitũ ona ĩkakinya 60 days. Na rĩu tũkĩongerera future ĩngĩ, tondũ nĩ twanjirie gũthiĩ diaspora, of which nakĩo nĩ kĩũndũ kĩa Ngai, tondũ niĩ ndanjia kwendia mũgũnda rĩ, niĩ ona ndiaririkanire andũ arĩa menja, ndanjirie kwendia ũrĩa kambuni iria ingĩ ciendagia. Ciendagia. Tũgoka Inoro tũka advertise, tũgathiĩ ũguo. Mũthenya ũmwe ngĩgĩa na opportunity ya gũthiĩ America. Tũgĩcokereria ũgũtwĩra ũhoro wa andũ a America na ũrĩa weciririe kũmenderia mũgũnda, na andũ arĩa othe me diaspora, andũ a Gulf, acio othe nĩo ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wao twacokereria. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke oro hanini tu, nĩ tũgũcokereria. So my name is Esther Ndungu. I live in France. I came to visit my mom now. I met AMG online through YouTuber, and I felt like trusting. So I contacted AMG, and the customer service was perfect. So I felt very easy, but the communication was very effective. I could text on WhatsApp, get the messages back in less than a minute, even seconds. And that is why I decided to invest with AMG. I am a super balozi now, and that's why I would encourage people to join me and invest with AMG Realtors. I've already gotten my titles. Like every time I do the with Elizabeth, the communication is very easy. She's very sweet. When you just feel you just want to buy because she's perfect on customer service. So that is what we want. Living abroad and having something you want to invest on with something, having someone who is assuring you, choosing plots for you, and then taking your family for site visits. I just feel people should join in and go for site visits. And you're going to experience for, but 100%, I know they deliver. That's why I refer people, and I feel very safe to market AMG. All my titles come through DHL. Like I open my letterbox and wow, it feels so great. Yeah, some my mom came for them, and so if you have a family, they can come for your titles. But I also prefer to have my titles at my doorstep. Like all of my titles, they come to me to France. I would like to tell AMG Realtors, thank you so much, because through you, I learned how to invest. I've been investing as a young person. I feel safe, and that is what you guys should do. Come on board. If you want, if you feel like you're scared, you should not be scared. They have your back, and you're not going to lose your money. Orĩngĩ nĩ twacokereria ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ĩna irũngo itiganĩte. Rĩu tũrathiĩ irũngo-inĩ rĩa maũndũ mangĩ metagwo ngeithi cia andũ a rũraya, kana maũndũ marĩa andũ a rũraya mageragĩra. Nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ no ũtwandĩkĩrĩre ndũmĩrĩri ciaku, na ndithiaga ndĩ ika, thiaga na mũndũ ũgwĩtwo Ken wa kũraya, nĩ kanda ya nakũrĩa Ndaragwa. No rĩu nĩ tũrakĩenda kũmuonia kwaranagĩria na andũ a majuu. Nĩ Ndaragwa na Nairobi nĩ kũraihu mũno. Rĩu tũrenda amenye gũthomaga. Nĩ gĩthũngũ? In fact, I can hear what you're saying. Oh my goodness. Yes. Oh my God. Gwitũ ndũgacoke gũgĩtaga Ndaragwa, gwĩtagwo Dallas. Oh, Dallas. Dallas. Oh, hallelujah. Jambo. Jambo, jambo Ken. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Na niĩ ngagĩtwo Ken wa kũraya, na nĩ ndaigua ndereti yanyu ma njega mũno mũno makĩria. Pole sana. Thank you. Na nĩ ndaigua ũrĩa gwagĩthire. Ngai no agacokia mũgũnda ũcio. Amen. Ona nĩ ndacoketie. Nĩacoketie na njĩra nyingĩ. Na njĩra nyingĩ. Nĩ watha. Niĩ na nĩ gũkũ ndĩ andũ a diaspora nĩ matũmĩte ngeithi nyingĩ mũno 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 makĩria. Hihi heane karũgano kanini kegiĩ toguo nawe wakonirwo. My friend na Njambi, ngwĩciria my friend ũcio rĩrĩa arĩũka nĩ ngareka mũmenyane. Tondũ no mũndũ ũkĩrĩ na tũindo twake. Ũrĩmenyithanagia na arĩa mena tũindo. Nĩ wega gũkũmenyithania na andũ mena tũindo. Na my friend nake nĩ gwaka akaga. Na nĩ akĩte nyũmba njega mũno. Na igũrũ na shell yarĩ njega mũno. No mũthenya rĩu nĩ akoretwo hĩndĩ ĩngĩ arenda gũka gũsettle. Nĩyo muga moving back home. Na nĩ agĩtũmagĩrwo nyũmba yake ũrĩa ĩhana. Na kĩrĩa endaga gwĩkĩrĩrwo tũrũbaũ twĩho. Twĩkĩragwo ti to mwĩkĩraga carpet iria cia gwatũka. Nĩ harĩ tũbaũ. Nĩ harĩ tũbaũ twĩkĩragwo. Na rĩu my friend, o hĩndĩ my friend nĩ agĩtũmĩirwo, nĩ agĩtũmagĩrwo mbica ya nyũmba yake harĩa ĩkinyĩte. Na nĩ ma nyũmba yake rĩ, waingĩra o hanini rĩ, ta mita ĩmwe ũguo rĩ, nĩ harĩ na tũbaũ tũu. No kũu kũngĩ ti gwake. Kumbe mwĩkĩri tũbaũ rĩ, amuonirie haha, agĩcoka akĩmuonia nyũmba ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ ĩkĩrĩtwo. Rĩu nyũmba ya ũyũ ĩna nyuki, na nĩ njũĩ nĩ my friend nĩ arona. Nyũmba yake ĩna nyuki, tũbaũ twa mbere twĩna nyuki, tũu tũngĩ mũico na kũu twĩ Karen. Yes, na nyũmba ya kĩrĩa. Onagia tũbaũ Mix and twa mash. Karen. Mix them, gather them. Nĩ ngatho nĩ kũrara gwitũ, ngeithie kwanja nyambe ngeithie arata arĩa niĩ njũĩ personally, andũ arĩa othe me kũrĩa mwena wa Seattle. Mũndũ ũgwĩtwo Wahĩto wa Seattle, mũndũ ũgwĩtwo Joe arĩ kũrĩa mwena wa California, gwĩtagwo Sacramento. Kaingĩ andũ a gwitũ no maugire Sacramento. Gwĩtagwo Sacramento. Na andũ arĩa othe me kũrĩa ningĩ kũrĩa njĩtanagio nakuo mũno nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia cowboy kũrĩa mwena wa Texas, Nashville, Bahamas. Kũndũ kũu guothe guothe tũkamatambũra mũno, na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno iria ikoretwo igĩtũmwo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ makiuga me mĩtambo-inĩ mũno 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 makĩria, na nĩ mara appreciate tabarĩra itũ ya kũraya na mũciĩ. Njambi, ndiramenya kana Nĩ niĩ itarahota cooperate kanyamũ gaka kana nĩ tondũ Ngwĩrire Ndaragwa nĩ kũraihu na Nairobi. Guo nĩ kũraihu na nĩ Dallas. Oh. Dallas, Dallas, Dallas. Ĩ, kwanyu nĩkuo gũthiagwo na turaga? Hello? Kwanyu nĩkuo gũthiagwo na turaga? Hello? Nĩ Inoro kũu anga ndirakũigua wega. Ndirakũigua wega. Turaga ithiaga kũrĩa kĩrĩa kũrĩa mũndũ mwena wa Kwanyu gũthiagwo na kĩ Njabi-inĩ. Mariamu? Ĩhĩ Mariamu no kũndũ we. Gwitũ nĩ kũrĩ ngari iria ithiaga. Ĩĩ tuyagĩra harĩa Nyamakema. Na no kũrĩ ndege. Aya. Yes. Woya gatege ga kũiga harĩa Nyĩrĩ handũ hetagwo Nyaribũ. Hau hangĩ ũgathiĩ magũrũ. Ah, Ĩ mĩrigo. Ĩ mĩrigo. Ah, mĩrigo mĩrigo tũtũmaga na cargo. Oh, Cargo. okay. Ĩ, cigathiaga. Dallas, Dallas Ndaragwa. Yes. Ah, the couriers we watch Inoro every day from Atlanta, Georgia. He mũndũ ũngĩ rauga geithĩka na ũgeithĩrie tũirĩtu twakwa fan kĩbugi wa mbarĩ ya hiti kũrĩa mwena wa Kĩharo Mũrang'a. I live in California. Ũyũ ũyũ nga nĩ nyimba yakwa USA. Geithĩka mũno na he mũthuri wĩtagwo Peter Gĩcũkĩ kana Baba Salome. Gĩcũkĩ akoragwo kũrĩa mwena wa Canada na nĩ amũthikagĩrĩria mũno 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 akauga tũmũgeithie mũno mũno makĩria. Ageithia mbarĩ yothe ya Nyamwanga kũrĩa mwena wa Ng'araria. Joe Mungai, Washington, USA, Washington, okay. I have not missed Inoro for years now. Here we say, good God, kana Ngai agĩteithia Inoro. Andũ aingĩ nĩ marandĩka mũno na hĩndĩ cianjia gũka mũno mũno makĩria. Kindly give my appreciation to Shosho, to Shosho twa nyũmba ya Dang'ang'i of Kawedo, who found time to go and see my dad Erastus Mungai, ena 94 years, a dad na ithe na nyina e mĩaka 91 na meroragĩra Inoro TV magakena mũno. Watching and following from Bonnie Lake, Washington. Bonnie Lake nĩ kũndũ ndanathiĩ mũno in my dreams. Kũndũ nĩ kũndũ kwega by the way. Reke ngwĩre Jambi, America rĩu gũtihana ũũ tau no nona wakinya ũkiuma ndege rĩu ti ũguo woya no rĩu we andũ arĩ mũru mumagĩra ha. Tũcukagĩra rĩrĩ ta rĩu gwitũ mũciĩ rĩ. Konja. Ĩĩ konja. Kĩndũ kĩa mbere gũcemania nakĩo nĩ kĩhũni. Ĩni. Kũrĩa Beba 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 ĩno nĩyo ĩrakũra. Washington tũgĩkinya kũu it's not like that. Yani hi sir. I watch you in Inoro. Nĩ mũthũngũ. Njĩtagwo Ngugi Dodgers from Kimende. I live Midwest State Indian. Indianapolis. Nĩ kũrĩ kũndũ ta kũu? Ĩ, But we waikarĩte mwena ũrĩkũ? New York, kũrĩa Manhattan. Oh. Ĩ, New York, Manhattan. Ĩ. Kũrĩ mbarathi? Nĩ kũrĩ. Okay. Ĩ, Kũndũ gũtarĩ mbarathi ndihotanaga nakuo. okay. Nĩ ũndũ wa lifestyle. Hello, I'm Seasons. Eric from Githunguri. Say hi to mom and dad in Gitombo Githunguri constituents. I'm working in Dubai, UAE. Ona andũ arĩa me kũrĩa Dubai, Mabũrũri ma Qatar, Gulf. ona acio acio no mũrĩmo. Kũndũ tũtetaga mũrĩmo mũno nĩ na gũkũ gwa Karũga. O gwa Karũga. Gwa Karũga, Karura ka Nyũngũ. Ti mũrĩmo. Kũu ti mũrĩmo. No, no Ĩ mũrĩmo. kwa Joani kĩrĩa-inĩ. Kũu no majuu. Kĩrĩa-inĩ ũthaya nĩ local. Gũtirĩ kũraqualify. Bado gũtikinyĩtie ikĩro. I am Grace Gathoni from Gatondo Northern. I'm working in Dubai. Say hi to my family wakiwa Gatondo, Dio Florence Wanjiro, my daughter Lowana and my sister and her kids Gatondo North. Ah, andũ acio othe tũkamatambũra mũno na ndiũ kana nĩ ũra notice marĩtwa maingĩ ma andũ a rũraya ti marĩtwa marĩa tugaga atĩ kĩrĩa gĩthobokoni Kweheria. Ngeithĩria mũcendo wa mũrĩu mena tũmarĩtwa twĩho. Ngeithĩria mũrage. Atĩ mũrage wa ũguo ĩhĩ nĩ marĩ na tũmarĩtwa twega. Ta Njambi. Excuse me, kũraya na mũciĩ no nginya wambe ũtware rĩtwa rĩaku kũu. Nĩ tũracokia ngatho mũno. Nyambe ndambũre mũndũ wĩtagwo Doris arĩ kũrĩa mwena wa California nĩ nathi kũu. Angeithie mũndũ ũgwĩtwo Nyambura nake e kũrĩa Bahamas. Ngeithie mũndũ ũgwĩtwo my nephew etagwo Kariuki, Nixon Kariuki, yeah, my own nephew. Akoragwo I've gũkũ. never seen that. Never seen that. Eh? Aya, mwanake ũcio na by the way onake, kai ndĩmuonie mbica mwĩtĩkie. Ah, atĩ wĩna nephew America. Actually, Kariuki rĩ, Nick Nixon, ndĩrenda kũririkana o thukuru yao nĩ mara ena graduation. Ena graduation. Na Yes, ta rĩu mbica ĩrĩa ekĩrĩte haha rĩ, nĩgetha wĩtĩkie rĩ, ona background nĩ athũngũ. Yeah. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ken, nĩ ũramenya rĩu nĩ ndĩrona ngeithi ciaku ta tũgũcikinyia hau. Ah, ngeithi ciakwa nĩ nyingĩ, nĩ harĩa mũtarenda ithiĩ na mbere, no tondũ ndĩramenya no tũgũcoka haha ihinda-inĩ rĩngĩ tũkũgeithia andũ arĩa tũtanakorwo tũkĩgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, na tũmatambũre mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũikara kũraya na mũciĩ. Na mũciĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Andrew, nĩ wandandũka, nĩ wagĩa wabici. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu thaa ici ndĩrenda wĩre mwĩroreri maũndũ marĩa angĩigua me kambuni-inĩ, amenye gũkũ nĩkuo batiĩ kũgũra mũgũnda. Very good. Ũtũhe maũndũ mau Ĩĩ, matano. Matano. Haya, itanamba kũhe rĩ, njĩtĩkĩria ngeithie ona niĩ andũ erĩ tu kana atatũ, clients aitũ, makoragwo mũrĩmo. Twĩna andũ arĩa twĩtaga super balozi. Aya nĩ andũ arĩa matũnyitĩrĩire mũno ta kambuni na me kũndũ ngũrani. Caroline Kanja e mwena wa Canada, kwĩna Priscilla e mwena wa Seattle, Washington, kwĩna Sir James e kũrĩa Atlanta, Marietta, kwĩna na andũ aingĩ aingĩ mũno maigue ndĩmageithĩtie, ndingĩhota kũmaririkana othe, ona amwe maroka makiuma mũtwe, na mũigue mũkenete mũno na mũiganĩire na mũmenye nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Rĩu tũgĩthiĩ kĩũria-inĩ gitũ gĩaku gĩa kuga nĩ kambuni ũngĩhoka kambuni atĩa, rĩu reka hũthĩre example itũ, tondũ tũgeretie gwĩkĩra mikakati kana maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ e harĩa arĩ akaiganĩra. Ũndũ wa mbere, nĩ waigua kambuni tũmĩtĩte na rĩtwa rĩakwa. Niĩ ndĩ mwanjĩrĩria wa kambuni ĩyo, kana na ndĩ mkurugenzi mkuu, ngekĩra rĩtwa rĩakwa nĩgetha ingĩthũkia rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa ndĩrathũkia. Andũ aingĩ nĩ tuonete manjagia kambuni ũkamĩta ũrĩa ũrenda kũmĩta, ũkamĩthũkia, ũkanjia ĩngĩ, na no mũndũ ũcio mũkora ũrathiũrũrũka kambuni ingĩ nyingĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo kuo maita maingĩ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ twakĩte building itũ ĩyo weta AMG Center, nĩgetha we kũrĩa ũrĩ, wĩ Canada kana wĩ Russia kana wĩ kũ, wona mbica ĩyo ũkamenya ĩno nĩ obici ĩtarathama kũndũ, ti floor tũkomborete kana ka obici tũkomborete ga gũthama. Na ngiuga ti andũ othe mangĩkĩhota gũgĩaka building makĩmĩte yao, na ti kuga atĩ mũndũ ũtarĩ na building ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩrwo mĩgũnda. Kũrĩ andũ genuine ona mũndũ ũtakĩrĩ na building, na nĩ andũ aingĩ. No njuge no kĩheo, no kĩrathimo Ngai atwetete gũtũhe, tũkauga handũ ha kũgũra mũgũnda ũngĩ rĩ, reka twambe twake building nĩgetha mũndũ ona mbica ĩyo o harĩa arĩ akaiganĩra, kana mũndũ oka akauga o andũ aya me kwao, koguo ti kũndũ maragĩthama. Maũndũ macio nĩ twĩkĩrĩte ũguo. Title, ithuĩ tũtiendagia mũgũnda wa mũndũ, tũtiĩkaga kĩndũ gĩtagwo joint venture, tũtibrokaga, tũtiĩkaga agency, tũtiĩkaga Ũguo, maũndũ mwagũra macio. Mũgũnda Ĩĩ, twambaga ũcenjagio kũgũra. rĩtwa, Ĩĩ, Mother title ĩgakorwo yandĩkĩtwo AMG. AMG Realtors. Koguo niĩ ndoka rĩ, kũgũra mũgũnda rĩ, ũkũnyonia title yandĩkĩtwo AMG. AMG, yes, correct. Ũkũnea Joseph Kang'ethe? Yaca, tũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo ndaneo ya Joseph Kang'ethe menye Ĩĩ, hau ũmenye twate mbaũ na nĩ kũra tũrora. No nginya mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia ũkorwo wĩ rĩtwa-inĩ ritũ, na twambaga gũkũhe title na mũgũnda ũcio tũkorwo tũũtinangĩtie. Ũndũ wa gatatũ, nĩ tũgarantiaga kĩndũ gĩtagwo title, atĩ title yaku nĩ ũgũkorwo nayo thĩinĩ wa thikũ 60, nĩgetha tũka make sure ithuĩ wenyewe. Ta rĩu nĩ tugaga atĩrĩ, Njambi, nĩ ũru mũno ona ũngĩtwara ta rĩu nguo ta ĩno ĩtumwo, wĩre mũndũ nĩ ndĩrenda ũnjenjerie haha, nĩ mbeca cigana? Nĩ 1,000. Ĩgũtĩki how long? Ĩhĩ, nĩ ũndũ wa Easter rĩ, nĩ ũgoka Tuesday. Tuesday wathiĩ ũgakora o harĩa waigire. No hwerĩ. Mũndũ ũcio ona ndarĩ amĩhutia. Kĩndũ kĩu niĩ nĩ kĩndakaragia mũno, tondũ ona hihi nĩ ndakũrĩha nginya deposit, kana ona ndakũrĩha mbeca ciothe iria wakĩnjĩtie, we warega gwĩka ũrĩa tũkĩrĩkanĩire nĩkĩ? Koguo ithuĩ nĩ tugaga reka twĩhe pressure ĩyo ya kũruta title na thikũ 60, nĩgetha na ithuĩ twĩhe pressure ya kũhingia customer ũrĩa arenda, tondũ biacara to kũrora atĩ kũngania mbeca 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 mbeca, na we ndũrahingĩria andũ ũndũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũma mũndũ akũhe mbeca. Mũndũ gũkũrutĩra 500,000 Akũnengere. Akũnengere. Ũcoke ũtuĩke wa gũthaka na thigino ĩyo. Ah, ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũru. Reka tuge ũrĩa kũrĩ, nĩ ũndũ mũru gũthakĩra mũndũ, ona mũndũ ũcio kana ena mbia cihana atĩa, kana ndarĩ, kana nĩ ciake cia mbere, kana nĩ retirement. Nĩ ũndũ mũru kũnyita mbeca ona 1,000. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyita ya mũndũ. Na wage kũmũhingĩria ũrĩa mũrĩkanĩire. Koguo nĩ tũheaga pressure ĩyo ya kuga 60 days. Ũndũ ũngĩ twĩkaga, mũndũ wothe harĩa rĩ twĩ partnership na DHL, kambuni ya gũtũma indo, na nĩ kambuni global. Harĩa ũrĩ watũhe address yaku, kana wĩ Russia, kana wĩ, na nĩ tũrĩ customer Russians, kana wĩ Austria, kana wĩ kũ, tũgũtũmagĩra title yaku mũrango-inĩ. Ũtũhe address yaku. Ĩĩ, ũgatũhe address, tũgagũtũmĩra. Nĩkĩ? Tondũ ta rĩu wĩ diaspora rĩ, kwĩ maũndũ mathiaga na mbere maingĩ mũno hihi mũndũ atangĩhota kũmenya e gũkũ. Tondũ ta rĩu no ũkorwo we ndũrĩ na maratathi, no maratathi nĩ ũragetha, nĩ tũĩ ũhoro wa maratathi, na maratathi nĩ ũgĩetha magĩethagwo, to mũhaka ũkorwo wĩ namo. Koguo rĩ, kwĩ maũndũ we ũtangĩenda maku mamenyeke ũrĩa ũreka, either mũciĩ kana nĩ andũ arĩa me kũu. Koguo ithuĩ tugaga ũndũ ũrĩa weka na ithuĩ, ithuĩ twĩ AMG, ithuĩ tũtithiaga gũtangatha na kũu. We woka nĩ ithuĩ wera, nĩ ithuĩ tũtigũtinda tũkĩra mũndũ atĩ nĩ wagũra, nĩgetha maũndũ maku we ũmaige mekĩ private and confidential. Confidential. Koguo tũtirenda gũkwĩra atĩrĩ, title ĩyo rĩ, tũma mũndũ agĩre, tondũ mũndũ ũcio ũratũma nĩ ũrĩkũ? Tondũ mũndũ ũcio rĩ, no ũkorwo nĩwe ũngĩatũmĩire mbeca na akũiye. Ta rĩu ndĩrarĩ na story ĩmwe, mũtumia umĩte UK akanjĩra nĩ egũka kũgũra mũgũnda, na agoka na atũmĩire brother mbeca amũigĩre, nĩgetha oka aiganĩra na mũgũnda rĩ, andĩhe. Ĩ brother ndũĩ nĩ arĩire mbeca, twatindire mũgũnda-inĩ na brother ndĩokire. Rĩu maũndũ macio nĩ maingĩ mũno na meruo mũno. Ta rĩu obici itũ, niĩ njikaraga open, obici yakwa ndĩrĩ mũrango, nĩgetha ndũkanoke wĩrwo atĩrĩrĩ, Andrew ndarĩ kuo. Nĩ ũranyona we mwenyewe wĩ harĩa ũtagũtinda ũkĩũria mũndũ, nĩ ũranyona already. Open plan office. Na twĩkaga ũguo nĩkĩ? Nĩgetha, tondũ gũtirĩ ũndũ tũrenda kũhitha. Either kana nĩ mũgũnda tũragũra kwĩ mũndũ, ithuĩ twarĩkanĩra mbei na twarĩkanĩra tũkakũrĩha mũthenya mũna, no nginya tũhingie maũndũ macio, nĩgetha ona ũrĩa tũragũrĩra ndakanume obici itũ ena maithori. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre ũndũ ũmwe wa bata mũno kana ũndũ ũmwe wa goro mũno werutire wĩ bũrũri wa nanja. Okay, ndonire andũ nĩ mendete bũrũri wao mũno na nĩ mabaitagĩra bũrũri wao mũno. Koguo wĩ harĩa ũrĩ rĩ, we ona wĩ Kenya ĩno rĩ, ũmenye gũtirĩ bũrũri ũngĩ waku, bũrũri no ũyũ witũ. Koguo rĩ, nĩ wega ona ithuĩ tũgabaitagĩra bũrũri witũ na tũkorwo twĩ proud. Ta rĩu Kenya ĩno gũtirĩ, niĩ no ngwĩre, na niĩ ndanathiĩ mabũrũri ta makĩria ma 50 nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndakĩrutaga, niĩ ndirĩ ndona bũrũri mũthaka ta Kenya, na ndirĩ ndona bũrũri mũrathime ta Kenya. Na nĩ ma ti ũndũ wa kũigĩrĩra, na andũ nĩ meriragĩria mũno gũthiĩ nja, no andũ acio, mũndũ wothe ũkoragwo nja akoragwo akĩ make sacrifice nene mũno. Gũkorwo wĩ mwena wa nja nĩ sacrifice nene mũno. We atĩ ũhiki ndũngĩthiĩ, mathiko ndũngĩthiĩ, no maũndũ wonaga mbica-inĩ. Rĩu ona nĩ gwakĩgĩre technology ya gũteithia andũ. Koguo nĩ wega ona we wĩ gũkũ, mũndũ ũcio wĩ nja ũkamũ understand, ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ through a lot, nĩ arathiĩ. Andũ marutaga wĩra, mũndũ nĩ arutaga wĩra mathaa 18 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Kwĩ andũ njũĩ marutaga wĩra mathaa 24. Mũndũ ũcio koguo nĩ akoragwo ena wĩra mũritũ mũno na mũingĩ mũno, na mũndũ ũcio nĩ amicaga mũciĩ mũno. Koguo ona rĩrĩa atarahota gũkũhũrĩra rĩ, onawe no woe thimũ no ũmũhũrĩre. Thikũ ici nĩ kwagĩire na WhatsApp na itikĩrĩ goro mũno, no wethe handũ hena ka WiFi, ũkahũrĩra mũndũ wanyu, ũkamwĩra, "Ũĩ nĩ tũrakũmiss gũkũ." Mũndũ ũcio nĩ akorwo ena gap nene mũno e kũrĩa nja, nĩ aiguaga yani nĩ aramiss. Ta rĩu niĩ ndawatchaga Churchill, no ndĩrawatch kuona andũ arĩa me kũu, ona ti mũndũ ũyũ ũrathekania, tondũ ndĩraigua ngĩmiss gũkorwo ndĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũka miss experience ta ĩyo ũrona menayo. Exactly. Mwĩroreri witũ, ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ. Tũgũkorwo tũkĩmũrehera andũ aingĩ tofauti, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkoragwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ. Na niĩ ngũthiĩ na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũtanaigithia kana ũtaneciria kwĩgwatĩra kĩndũ wĩ bũrũri wa nanja, amba ũrore maũndũ macio Andrew auga, na no ũmahũrĩre thimũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩkwandĩkĩra namba ciao cia thimũ hau kĩanda, na nĩ tũgũkwandĩkĩra website yao, ũthiĩ ũrore website yao ya AMG Realtors. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, nginyagia kiumia gĩũkĩte, Ngai aromũiga wega na Ngai aromũmenyerera na amũrathime. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Tabarĩra ĩno nĩ ya kũraya na mũciĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.